no kanyare atare modeni ne mayarane tio utire ore me ore utire ore me ore Hey, man at the band. Hey, moto ajereria gua. Neo starter. Neo starter. Main adotire tajereria. Ngama bado. Very nice, very nice. Tukakena muno. Ujene Kinyau Junior and the band. Woko thini wa kameme TV tugethina bena oko tugekogwira tarada. Thina bena gwetierwe bororia ogeda imwe kwa imwe. Makoro magiguthakira na igwa gutiriria matarahota guthaka. Ciothe cia zilizopendo, ciothe cia Lingala, ciothe cia Mugithi. Kugwo ngenda maguthakire no ukorwo ugikimariria na utwariria haria mwena wa Facebook itu kameme TV Kenya nigukorwo ngikirora ndumiriri ciaku kahinda gatakire kuraihu but remember nina shiringi ngiri magana 3 kwenda kunegeria muhotani witu nigetha nake aikare sawa Friday no ya umuthi imagine wina 300,000 Kenyan shillings ni ati ungigifatara ni wigithitie shiringi ciaku 99 haria thini wa M-Pesa paybill ni 570 3131 account name kwandika kiugo jaza shiringi ni 99 na thai shirida kunegeria muhotani witu wa gatatu Shikari ciake niwe wetagwo James Gishuki niwe kihotanire make matatu ona niwe gandiki munegerie nake agikare esete Gishuki. Hello. Hello. We mwega? Wega biu. We mwena uriku?
Mwena wa Murang'a Kabiti. Kabiti kuhana atia? Acotire kauru no maembe maingĩ na gũkũ. Maembe nĩ maingĩ. Mũno. Maembe o mahaimbie ngari marehe gũkũ Nairobi. No nginya ndĩmaneane maume kĩndũ. Ĩni. Nĩguo. Na okageria munyaka kũrĩa mwena wa Jaza. Nĩ kũgeretio maita kadhaa kamũira nyingĩrĩte gĩbarũa. Aha. Arĩ nyona mũthenya wakwa ũrĩa gũtinda. Rĩu tiwe wakĩgwĩra mũkahoro wa ciringi 300. Kaĩ Ngai nĩakĩnjũkĩra na kũgũrũ kwega ũmũthĩ. Kabisa. Rathimwo mũno nĩ mwathondekera mũthenya. Nĩ ngatho na maembe mau gĩgĩke ũguo. No nginya mokongerere kĩndũ nĩgetha njĩke ũrĩa ndĩrenda. Sawa thengi mũno na ũkĩgĩa na mũthenya mwega na weekend njega. Ũndũ ũmwe na inyuĩ rathimwo. Asante. Shene mundu gwitwo gicokie ni akiruka na makia matatu na ririkana turi na igicia ukunegeria tukirikiria koguo thina bena kugeria munyaka waku ndekebendekiro ria ndwerite kuria mwena wa Facebook mene wa ithaka ukaiga wikuria gataga kionyo Daniel Rogers gai kuona we 44 wa ithira wakamuka DJ Zion 254 asalimike sana ushene DJ tu wa muthenya wa umuthe Kimbo tuko tuned salimia watu wa Kimbo sana mutikigeitheke muno makiria niko tuned in kagaita loving the show na mundu witu Edi wa Subukia onawe ni turakuona na Joseph Kirito niguthie riu kuria mwena wa State House kuria mwena wa White House Kamulu na mundu ogwitwo Kinyua o governor ugakiuga wikuo muno makiria na Francis Jage onawe tugagikuona nigukuthini wa Kameme TV tena mundu ogwitwo Kinyau and the band ara marathina bena gutunegeria rwimbo rwega na twajirie na rwimbo twajia na rwimbo na danyita gatini wa kuria Kirinyaga na riu ngwenda ambia kigeithia andu a Kirinyaga ambia kigeithia mashabiki ina tukiambe tukimenye kuko aji otogu moigwa jito Kinyau Junior kuma mwena wa Kirinyaga kutugitwo Mukidori no gitu town ya igita ni Kiruya niguo no gicagito ni Mukidori ando tukunda njovi makabo kagothia atia kumbe pia hithaga makabo ni cash crop kwetu ni hadharani wanakunda matinga ni ndo no ne gukiumaga nginya andu ega tarama andu mainaga ta ini akimenya Kirinyaga bado ni cash crop ya niguo karibu sana nimeshukuru niguo na andu amaroi kuria jikaraga ndamageithia muno hena mundu gande mutambure egwitwo Mr Kamita mena Joroteki akina kantai hauo mwalimu niguo na hena jaba irutaira sound itawo DJ Rob mere maikare mutambo-ini na ni ukumathakira rwimbo ruria mendete rwimbo mendete ni ukumathakira na he mundu ni mentete nikwendetwo Kinyau Junior ari Kinyau ari Kinyau kinene niguo ikira mibuto mari ushaiona jamaa na trending amevaa trouser inatoshana kama skirt niguo anaitwa Kinyau na kidhani musie muno susu itu kule Kirinyaga na andu othe kunde magiithie muno na dikaria no kugeithia mutumia ndigakia ucio na ndu ongiambireire Kinyau Junior ndi mutumia ene mugeithia na kugeithia muno ndina tuhitwe na bathi de wiki yo ino wow ndi musiari niguo ni thendukite niguo na mafansi yakwa othe Njoro wa makanika no ndamageithia muno na ndakena muno ni undu wa kwirora show ni tugukorwo tugithira mbere na kwaraniria no twire cia gukorwo gikimentwo twina jamba na backup etagwo Wachira yes Mr Wachira wiriria mic wariria mashabiki ukimere wetagwo atia wae kwanyu niko nigetha magigutambure na kie kanda ya etagwo ya guitar korwo ikuhiriria mic iria nigetha na kie akigeithanie thank you igomba gucokia ngatho ni Kameme TV nigo tuhe muthenya wa muthi na njuge ndi thengio hau hangi nigugeithia witu ni Murang'a kuria mathioya ndugitagwo Gituge niguo na benyanjiri na mami etagwo Muthoni ageithike muno na ngeithia ndo hau uguo maigue me mucie muno hau hangi nigugeithia mutumia hau mucie nijui ni arerorera
ndimwire hau hinya ucio nĩ kũrugĩrwo nĩguo njoke ngeithia arata me harĩa marũrũ ile turutaga wĩra nao na ndĩmere maikare tune nĩguo mũrũ wa guitar yes karibu sana na akĩagĩtũgeithie. Niĩ njĩtagwo Njoroge nyumĩte kũrĩa gĩcagi gĩa Kĩamwangi handũ hetagwo ha Kahiga na niĩ nĩ arata akwa Kinyau Junior na Wasira no tũgĩteithanagia ũguo. Ĩno nĩ ĩrĩkũ guitar? Ĩno ĩtagwo lead guitar kana solo guitar. Ĩyo nĩyo kunyaga wega? Ĩno nĩyo ngunyaga wega nĩguo ngakena. Icio ingĩ nĩ ũkunyaga kana ĩno nĩyo? Icio ingĩ nĩ ngunyaga ĩno ĩmwe tu no ĩtahotaga no nĩ ngĩgerageragia. Ĩno rĩu nĩyo ĩrehaga mũtu? Ĩno nĩyo ĩrehaga mũtu. Karibu sana Njoroge. Thank you mũno. Yes nĩguo. Na niĩ ngeithie mami gĩcagi gĩa Kĩamwangi gĩtagwo Mĩrĩ Njeri na mũtumia wakwa na andũ angĩ tũrutaga wĩra nao harĩa Rwesambu na andũ a Kĩnyũmba tondũ hau nĩho ngĩathagĩra mũtu. Nĩguo kabisa. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ mũrĩkĩtie gwĩtambũra rĩ? No gahe no ndũngĩ rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩguo rĩu tũgĩthiĩ na mbere na muziki na ngakenanwo nĩ njamba icio ciothe tondũ gũtirĩ mũndũ ũtanatambũra mũndũ wake. Kwanja gĩkĩ nĩ kiumia kĩega mũno kĩa Valentine o mũndũ akĩyaria njamba nĩ mweka wega twagũra mahũa rĩu nĩ mwagũra mahũa nĩgetha mũndũ agĩcoka mũciĩ acoka kũndũ kwega kabisa. No gahe no ndũngĩ rĩu tuendelee kabisa na muziki Kinyau Junior nĩ tũthiĩ Mũikari wa mũtĩ-inĩ woi nĩoĩ na mweri yake tiganĩra na ĩno yaku citindĩngĩrĩ take tigana na maragie iye nĩ property yaku we wanjelire Wanjikũ sati ya kwa kunyoroka ni moko makuwe baby kera toya kwa usaina hando magago tambora tigana na maragia iende puro pate yaku wewe njeriye Wanjikũ Choganga biko juma Okeke yonara bea Ando itoma tingi italiani Ine mami yange kaiwa nangano Endi tigana na maragia Endi ende pura pate yaku Wewa jelile Wanjikũ Say sukari mingi ya tigana na maragia
ende oragie wene kiwa menire ronda ona yari beti ya mbere sia mapenzi masongerero ke odangoro waterete usamani na vera lingaro endale yale ave ubete ada kuona ona ndingi ngoro yako na dani na mopende wanike siweshio nioragia wene kiwa meneire ronda yona yari beti ya mbere yona yari beti ya mbere
Amona rito ciarigisa neiraga akirwathi na murayure murinde makinyai mare amukayo kathinde mugano ya ni ateno mitwarira tekena kianoi tugeti gorio haine na mware wa maito tugeti gorotirio ngiaruti ongerikoi bavanda toromo ya geturaga kwa miji Ora jambia oi, oga dokeria eto de women.
atamyo wana ningevye ngearagenya nikionga na thukirio ni mwendo wakwa mumbi kwao ninyere wire tumora yorenda nyimakai borongaro taitimo nikombohega ningai atari niyema Sona kayo ngewa de mutamuramba yule gana de bwanerera mwana kare matoi wetono ne joe moria yo mutadaga kona muno enyite kaendiange mumuna wango thakana tanero ni mundu moge no tutigane ikenero ekanengero atire yago masia kiaria ke mwana ma arome maino matana tondigane na mopie omugonda na ngarori therio rito ndio ria ana ni twaria main meal kana turio bado tothio go ginya tiriki hadi za hakinya ni tukumenya ya agira mukauga utuka we ya fio piga nduru kama pilisira mane niko kameme wewe rao takuwa aya chojo akinyaro negine bara moni nile prisira igirira kihoni niyo ingigeria ndikihota niguo uko ndani ya kameme mundu igwe wega kaigwa mbu kana kaigwa kihoni uria inu andume matiugaga mbu twagonirio ona maurongete he mukaire makayaga naguo no tikuga mbu aingira hari ni mamiuga ona twageithia atumia ithuothe mundu wa kugeithania asa rauga ni wetu wa Valentine kwanyitanire kwanyitanire Ojeri mundu getokiye ujuri tugithio na mbere thini wa Kameme TV gaikuona muno hare thini wa mutambo hari hothe ragitwirora uri na mundu ugwitwo Grace wa Naivasha wakiuga kabisa maragwa kunyitanite muno ucio ni Maina Peter haiya na mundu ugwitwo Grace wakiuga urajambi wathukirie ritwa niguo ukumena wa Naivasha guga no ngai woma asante sana otugithiaga na mbere gitumaga request ciaku tugithiaga na mbere na gukungwira taranda ugakorwo wina mweke wa kwihotanira mukahoro wa ciringi 300 ahotani maumana ndunageiria hotani ya 3 na we no ukorwo wi muhotani witu wa kana no kuigithia na ciringi 90 na kendo kaigirira haria thini wa M-Pesa yaku paybill ya 5703131 account name kiugo jaza na ciringi ciaku 99 no cio urabatara gwikira tu gutire mbeca ingioretio ni 5703131 account name kiugo ni jaza na ugacoka kaigirira ciringi ciaku 99 na ni gakorwo gikunengeria 300,000 Kenyan shillings muhotani uria tugutuga kahinda gatakire kuraya tugithie na mbere guku thinie wa Kameme TV mundu wetwo Gatia wa Kinyau Kinyau sawa fio pamoja na bande kada ya gita iko juu akiugeta wa mundu wetwo Njoroge na igatho cia mwanya muno makiria mundu
mundu ungi no Milka wa boy ugakiuga wi kuria mwena wa Njoro na I am live bro ucio ni Eliud Macharia great performance Juja Kinyozi Masto mwego-ini wa mutambo na mundu gwitwo Mary wa Ithaka onawe nigiragi kuona thie na mbere na gwikara o hau tathi na mbere na gukungwira taranda guku thiini wa Kameme TV Dagitari Jerry wa Karani roria kada ya gita akona mtu makianjiririe tafarira mageithirie andu ao othe atuminaga ni na Oere thimuko. Oere thimuko. Na waheo namba. Oere thimuko. Niki urageria guthukia maundu. Niki urageria. Kinya oka ni ana pini. Ya, ciothe. Ya thimu. Kwanyitani. No ruo uragikira. DJ Dararia. Kirete ki. Ni uria muonirio. Mutumia mutigira kindu ari. Ahona ri. Kuiba guki. Ndwatara kuguthwo. Niguo. Guikarirwo. Ukare mwagia ni kuhihia. Uraina we mundu wikarire we. Ndu ona yakwa igana atia. Mbogo. Riu ni ndi kanini. Ndi maina. Athiana icio ni turiaria muthenya ungi twiri horo wa Mr Kinyau na gukorwo mugitirithania nake thini ya thabari no ya wini na wini uragutwara atia wini ni uri challenges yaguo no juge ni mwega no ni uri challenges yaguo ungikamenyeka ni ugikia gatena ni andu ingi twambirie namo wini na along the way ukora mundu ni atianiria tondu wini ti ta thoko tini guthi wige marigo kore ni mekureo ni uthiaga ukiina andu makurega first appearance ona makwirorera makwirorera nake mwene akuria he na gutikina gicika ukona ati omothe kaheo mabathi wini ti motho ene wini wenda mundu roju no uri economy hana ri irabatara mundu eju kila mahali ito wini ni wika ni guothe no wini ni muno niguo urenda mundu kuyumia no mururi ucio wena guo ri na kuina kuu ri mange kurega ona ro turigirwo ni atia marenda Asa Kinyau matikuregete no kugeria Asa Kinyau twira matikuregete diregetwo no ndiro imokana no hau iri ukaumukana ni uguo yes niguo na ni juni tukire na no andikaga nyimbo ciaku nyandikaga nyimbo nyandikite rwimbo rwitagwo wendo bei ya kimande wendo bei ya kimande yani una ile mapenzi ya kanusu ile mapenzi chips unajua kanusu kauni ndiko unajua inakatango haraka kama umeenda yani sasa hiyo mapenzi ya haraka ngoma yenyewe inahusiana na mapenzi ya player mwenye akipata mtu katia kidogo kama ameenda niko na nyingine bado sija release no rudo waka hiyo iko YouTube YouTube beta gwate ita Kinyau Junior niguo na ginya Facebook no Kinyau Junior yeni niguo okay na by the way no koro tutioaine hindio ni dutete guku twina kina Wanyahora kina Betty kina Robert ni maniu hasorite pastor aitu okay dare mundu wa support your time them days so nikiwa hapa niko nyumbani bado no kinyukitie makinya kahora kabisa tucoke rwimbo-ini riu na nijo ni wituhutiria rwimbo rwaku kahinda gatakiri kuraihu niguo no nginya kiume original niguo atena thina shukrani
igore ngengoririkania narie ire kosito igore ngengoririkania narie ire kosito nikorera nienderarera kagitwe kare korondari kona taita konongeta narie ire tioro kona taita konongeta narie ire tioro Tomi indione tetawe dona tanda na moika getomi indione tetawe nekore anienderarera gagitwe kare korondari kona taita kono getae ndarie ene tioro kona taita kono getae ndarie tioro siko gidomo ne wakerekiria narie enokyo nawera gidomo ne wakerekiria narie enokyo nawera ekorera nienderarera gagitwe kare korondari kona taita konongeta narie ene tioro kona taita konongeta narie ene tioro tonini narie enati tuoneki tunyondo twakule tonini narie enati tuoneki noagana dekorera nienderarera kagitwe kare korondari kona taita konongeta narie ene tioro kona taita konongeta narie ene tioro Ikeno kiawendo wito nikironekana mai ngoro yakwa ĩhorerete ota guoya wakago iwete kĩndũ kĩega nayo wangore no yaku ndwĩkĩte marothi yaku ngwaragĩrĩrie mũnyethi moko mothe na igũrũ ĩtwamũta mwĩkĩre wĩ ũyũ nĩ ũtuĩkĩte kĩenji kĩa ngoro gĩatuĩka mai tondũ ndingĩona ndiakomanĩtie karĩngĩ ndiĩ ndona mwega toro wana kanuka gĩkeno gĩaku nĩ kĩega maica-inĩ makwa wĩ muoya kahinya ndirikanĩte akaya kĩrĩa kĩagĩrĩire Wasuya toe wakwa nani nombe tone wako Kaya kiona kia gitu nidhania na mailo Omena igoro ito mwita mwikelewe Uyo ni watikite
chikite ikiachikia ngoe yawaigatwika mai tonda niĩ ndingĩwona nĩangomanĩtie karĩkia ndirĩ ndona mwega toyo wana kaduga oka ekeno yakunekia maishini makwa wimwe uyu niwe njagũrĩte tũtiranagie mani ingĩkũhĩtĩria switio karengaga menye tondũ ingĩndogũithia riũa wĩna ruo rwĩ ngoro-inĩ moko mothe na igũrũ ĩtwamũta mwĩkĩre wĩ nĩwatĩkĩte ĩkĩenjikia ngoya ndĩagaigatĩka mai tondũ niĩ ndingĩ ona nĩangomanĩtie akarĩkia ndirĩmena mwega toyo we haya rĩu nĩguo tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na rĩu na no njũĩ hihi ũngĩenda kwĩra macambĩki makũndũ tũririkanio rĩngĩ kũrĩa tũngĩkorwo tũgĩgĩkuona nĩgetha nao brother maki nĩ njũĩ nao nĩ marutaga mawĩra maya o rĩngĩ ndĩna rwĩmbo nĩ nyinaga no ndĩrageria no gũthiĩ na mbere ngĩrutaruta o kidogo kidogo ndĩna rwĩmbo YouTube channel yakwa nĩ Kinyau Junior na Facebook page na no Kinyau Junior alafu nĩ nyinaga weekend kuma rũciũ ndĩ Linkas Place hara Kirigiti Linkas Place ũngĩthiĩ Kirigiti handũ harĩa gonyama mũno Kiambu Kirigiti hau nĩho nyinaga every Saturday and Sunday kuma thaa cigana twajiga tene kuini gya tene mapema ndio best tunaanza 5 mpaka che hau nĩho tũina nginya gwakinya thaa thitatu maja gũtuĩka spiritual thata cio tuko gũtirĩ andũ mahoya andũ arĩa me nyũmba cia ikeno rathita nginya tũturagia maru na kuo nĩ wĩnaga nginya cia Yesu nginya ona cia Catholic wenda ona cia Anglican cia mũrũgarũ gũtakwa ciothe ĩni nĩguo na no thiaga magongona exactly nĩ wenda ngũinĩre nyĩmbo ta ũthoni birthday party ona mathiko no tũinaga ona racio zote ona ndigano mweko matigana nĩ mũinagira nginya maratigana tũtigane magacokanwo ona mwenda gũtigana mutigane emotionally mukiriraga yes wajira nĩ gũtũhe namba yaku in case mũndũ angĩenda gũkorwo agĩkwarĩria namba yakwa ya wĩra kana ũkĩhera wewe kuniano ya ganiana kwenda kunyitana nĩ njĩra gũkũnyitana ni 0729 701 210 sokera rĩngĩ 0729 701 210 no itigakorwo yakĩrĩa juu kunaiza shikana we nĩ wogũcunga rĩu we nĩ wokũmenya kana nĩ wĩra wona mũndũ ndaroka ndaruti ya wĩra ũgeka atĩa gatinia bas yes washira nawe wakiuga gũtirĩ kũndũ ũtainaga tuinaga guothe arĩa maratiga tukamainĩra makariganĩrwo nĩ magũtigana magacoka nĩguo na tũngĩkuona ku tujitanagĩra na Kinyau weekend Saturday na Sunday kũrĩa mwena wa Kirigiti kuguo tũkoragwo hau hangĩ Sunday nĩ thiaga kanitha wa Idi na nĩ tũrũaga kũu tũtiendaga wana nĩguo kũrĩa marũrũ ya IPC kuguo tujitanagĩra Sunday nĩguo kana kanitha nĩ ũkĩinaga backup kũu nĩ nyina main kana backup ona kanitha nĩ wega gũtungatĩra Ngai nĩguo na nĩ njũĩ nduĩka mũndũ interested gwĩkĩrwo backup kana gũkorwo ona ikono rwĩmbo no ũkĩheane namba yaku nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte ngũmĩheana namba noguo kwenda kũnyitana gũkĩnyitana ata ndamũra gũtiranyitana inyuĩ nĩ nyumuna meciria ma nĩ kũranyitana ti kũnyitana ũru ĩgũkĩagĩre kwagĩre sawa nĩguo namba yakwa nĩ 0728 323 661 nĩguo 0728 323 661 nĩguo rekerake mũhũri wa gita njoru nĩ wohiga good thank you nĩguo na niĩ ngoragwo harĩa handũ hetagwo Small Villa 44 Kinyumba Gĩthũrai gĩa 44 aha
niguo turikagiriria weekend Friday na Saturday na Sunday niguo na Sunday tugagithie kanitha mbere tugacoka tugathie kuri uguo kinyumba aha yes na mundu ungienda kunyona YouTube ni fundi na thanagia gita njitagwo Njoroge Mo Central kana haria YouTube de yandikite Njoroge Mo Central kana Mugithi wa Gikuyu Soro hau no subscribe bere tafadhali niguo nigetha maundu makiagire Njoroge Mo Central niguo niwe ndi ukoragwo na namba ungiheana ni ngona namba ya thimu 0724 niguo 277 422 mundu ungienda ndimufundithia gita na biashara cia kiwira kabisa thank you ni ngatho cia mwanya muno Kinyau Junior and the band tutikirikitie no tukurikiria na rwimbo no nitwakena muno mashabiki makenete muno makiria na rene no turikiora na ringi gikaro giki ni thio twakena muno ni ndu wa gutuhe kanya Ngai amurathime muno na mugatwita kaingi ni muriuka all right Murereri wa Kameme TV show mundu gitwo Kinyau Junior na band yake na washire na Njoroge no thane makirutaga mawira magitiganete kugo no goro kimariria no muthe tubona DJ Zion 254 in the building wapi nuru kana gutiwa mu introduce go ithitugo ni makaruga ma no na ndute wira wa MC na wiso tashia appreciate na kiria etagwa tenu enge ihuagwo kwina mubira etagwa atia ena ritwa Buzela DJ Zion onagoro gitugeithie utire kore tuhana atia na mifango na kurare wiki ya Valentine wiki akwira hana atia wa mbere nyambe ngeithie mwiroreri handu hothe akorwo gitwirorera na ngucokerie ngatho muno ni ukorwo ukinyitanira na ithuku maria twambiririe thina hacara ngina tha cirorete kwihanda mathaa matha 4 nie weekend yakwa ndirari njuru wiki kana weekend wiki ni wiki ndirari njuru hinde weekend yajia by the way Valentine no nayo Valentine atwakwone kare tare weekend tondu njui maundu maingi makire ri mathiagwo weekend twitagwo weekend twita ma DJ riu ni hindi tukuinikiria weekend na wendo yes niguhituka na andu kadhaa wa mbere ngeithie my mom mwena wa Girigiri na my dad na my sister na my brother othe me mwena wa Girigiri mageithike muno njoke ngeithie my dear mwena wa my mahio Grasha geithika muno njoke ngeithie family ta ngiriganirwo niyo Dakajawa family mugeithike muno mwena wa my mahio na all my fans mugeithike muno niguo yes in case ungekorwo kienda kunyona ni ngoragwo mwena wa social media Facebook no nyone ta DVJ Zion mwena wa YouTube ni DJ space Zion 254 mwena wa Instagram ni DJ_Zion 254 ni ruta mako thia ma event koguo ungikorwo wina igongona uri othe ri uri ungionanirira husikana DJ korwo kihurira namba yako ya thimu ni 0718 5023 0718 5023 niguo yes weekend ni hakurura thaka weekend ino ri ndina kurudira thaka okay igongona ria kimwanya ria private or ria private kugo na private events no thiaga of course niguo okay ne gatho muno wagicoko tugeithanirie ugikorwo na weekend njega ona nyitaguo atirio ndugi cio ni mundu wetwo DJ Zion 254 no akigwa kuri gikorwo gikimuona na kuri gikorwo gikimubook nigetha mukorwo agiguthakira music thiini wa igongona rio thio gikorwo nario ni kwirikie twirikie no tutigikine kiritene ngeji tumuhotani witu besha ciake shiringi 300 thini wa mpesa kugerera 5703131 account ni mkwandika kiugo jaza wikira shiringi 99 tugakorwo twina hotani ana tukunengagiriria mukahona tutigetie omwe